Ngorohoreri-inĩ muoyo wa mwĩrĩ no ĩndĩ wĩru nĩ kĩũria kĩa mahĩndĩ nake mũndũ ũrĩa mwaganu arĩonaga ũguo ngoro yake thite na haraganie magego rĩrĩ rĩngĩ no irĩrie. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Ngai ũrĩa watũmbire, Ngai ũrĩa ũtũmĩte ithuĩ tũkorwo twĩ muoyo, Ngai ũrĩa ũtũmĩte tũkorwo twĩ haha, na Ngai ũrĩa watũkinyia haha nĩgetha twaranĩrie nawe twĩna mũtungatĩri wa mũhĩhu. Ngai witũ akũrathime mũno. Nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mũhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndakoragwo hana mũndũ wa thĩ. Maũndũ marĩa moiki tu atwĩkĩte. He mũini wa rwĩmbo ainire akiuga atĩrĩrĩ atĩ korwo no nengerwo thĩ ĩno yothe ĩta ibuku yothe ng'a kona inya ciayo, njoke nengerwo iria rĩrĩa inene rĩta rangi na karamu, igĩtũkwandĩka mawĩko ma Ngai ũcio, iria rĩu ti rĩiganu, nĩ ũrĩngĩandĩka mawĩko maingĩ nginya rangi ũcio ũthire mũigana wa iria rĩu, nĩ tondũ Ngai ũcio nĩ mũnene na Ngai ũcio nĩ mũtugi na no ũtũmaga tũke haha. Ngai ũcio nĩwe ũtũhete kĩrĩra gĩkĩ tũkaga haha tũgakũhe through mũtungatĩri. Ũguo tuge atĩrĩrĩ, arogocwo mũno na arotũgĩrio mũno makĩria. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, na thĩinĩ wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Boma Epic Homes. Boma Epic Homes nĩ endia a mĩgũnda na mĩgũnda yao ĩkũrĩa Nanyuki. Actually nĩ mĩgũnda ya 50 by 100 na marakũrire ciringi 195. Deposit nĩ ciringi 60,000 na balance ũkarĩha ihinda rĩa mĩeri 6, na ũngĩkorwo no ũremwo nĩ kũrĩha na ihinda rĩa mĩeri 6 wĩingaingĩhie mĩeri hihi no namba yao ũrahũra. Namba yao nĩ 0720699701. Ĩyo nĩyo namba ya Boma Epic Homes. Ofisi ciao ciĩ harĩa Shiam Court. Shiam Court ĩkoragwo harĩa Sheikh Karume, 3rd floor, room number 303. Mĩgũnda yao ĩ hakuhĩ mũno na barabara, tondũ ndagĩka 30 kwĩna maĩ, kwĩna thitima. Na Boma Epic Homes nĩ maragwĩtĩkĩria gũthiĩ gwĩka search ya title ciao, mother title, nĩgetha ũkamenya na manĩki ũragũra. Nĩ tondũ andũ matunyĩtwo mũno na andũ actually thaa ici kwĩna mũndũ wĩ mbeca aigĩte tu handũ, atĩ kaba mbeca icio cikare bengi kana agũre kĩndũ kĩngĩ no ndakagũre handũ ta mũgũnda, nĩ tondũ ũrĩa kũratunyanwo, nĩ tondũ endia a mĩgũnda aingĩ ao nĩ matuĩkĩte mĩkora kana atunyani. No ti othe, Ngai ndagaga o mũndũ ũmwe angĩtũrehera nĩgetha tũgĩe na ũthii wa na mbere. Hũra namba ya Boma Epic Homes ũmenye ũhoro makĩria na ũmenye mayao ni 0720699701 na Ngai witũ amũrathime. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩhana mũtungatĩri wa mũhĩhu, nĩngwenda mũtungatĩri wa mũhĩhu akũgeithie. Wona arĩkia gũkũgeithia nĩngwenda anjokerie rũa kidogo nĩgetha tondũ kwĩna ciũria ngoretwo ngĩũria. Actually no nyende ũmũthĩ ikorwo ĩ topic ya kiũria ngoretwo ngĩũria mũno, korwo no njĩtĩkĩrĩke kwĩ mũtungatĩri wa mũhĩhu, tondũ no nginya korwo hihi harĩ ũrĩa ũbangĩte gũtwĩra wĩ ũmũthĩ. No nyende tu ndĩmũrie kiũria ngoretwo ngĩũrio nĩ andũ erĩ atatũ. Ũguo mũtungatĩri, karibu sana, geithia andũ aya na Ngai witũ akũrathime. Tũtiĩrĩgaine gathuri. Tũtiĩrĩgaine. I'm back. Yes. Rĩu ithuĩ gũkũ twena inyuĩ nĩ thaa 9 na kĩ? Nĩ thaa 9 na ndagĩka nĩ thaa 9 na ndagĩka 21 minutes. 21 minutes ũyũka gũkĩa. Yes, ĩrĩ ithaa ritũ. Ithuĩ twendaga kwaria ũtukũ nĩ tondũ ona shaitani ndaga kũiywo maiyũ rĩrĩa akomete. Yes. Ona andũ aingĩ mũno mangĩenda kũgĩa kana rĩ, ũkĩraga igĩthaa gĩkĩ. Nĩ ũtukũ. Mwarĩkia gĩthaa gĩkĩ mwahoya mũgacoka mugetha mwana. Ndina ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa kũnginyia all the way from Embu. Nĩtwakinya thaa ici nyuma kũrĩa ũtukũ, ngoka ũtukũ nĩ kwega tondũ gũtikĩrĩ makari maingĩ. Ũhĩtũkanaga na zebra, ngui, mũrũthi, ngarĩ, ndũĩ no ngĩona mũndũ thaa icio ũkamenya nĩ mũici. Akorwo ti mũthigari nĩ mũici. Rĩu na ngui gĩkiuma kwĩhang'ĩra. Rĩu nĩ ngatho nyingĩ mũno kwĩ Ngai nĩ gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo, gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ na gũtũma we ũtwende. We ũsubscribe-aga YouTube ya wa mũhĩhu. Ngai witũ akũrathime.
nĩ nyonete ũrĩa mũthiĩte na mũnjũrĩtie ciũria na ningĩ na tondũ ũrĩa mũhũragĩra thimũ no ngwĩhoya wahũrĩra thimũ ambaga kũnjĩra wĩkaga atĩa kwanyu nĩ introduction ya bata mũno arĩa masubscribe-aga gũkũ kwa nĩkĩo kĩigaga thank you so much tondũ nĩkuo mũtuonaga na nĩkuo mũrutaga na nĩngenete nĩ tondũ mũkoretwo mũkĩnjũria ciũria ngatho nyingĩ kũrĩ inyuĩ no ngatho iria nyingĩ njugaga njokagĩria Ngai witũ mũtũmbi tondũ gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo nĩ kũrĩ ingĩ twaciaranĩirwo ona we mwaciarana matirĩ ho ona angĩ megũthikagwo ũmũthĩ angĩ magathikwo rũciũ angĩ next week kũrĩ mararĩ customer followers aitũ na matirĩ ho ũmũthĩ na rĩu rĩ nĩ wega ti ũndũ mũnene twĩkĩte Ngai no tha ciake Ngai witũ akũrathime na tuonekanire thikä nyamũ citũ na waigua topic ĩno itũ mĩtũmĩre mũndũ ũngĩ kwanja rĩu nĩ mareganaga nayo rĩ mũikĩrie thuthurie na kwerire agahaha na tondũ na ngũra atĩrĩ kambũri mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio mahiga nĩ ihĩ rĩu ũngĩrarĩo kuona mũndũ nĩ andĩka kĩũndũ hau rĩ ũkamenya atĩrĩrĩ wĩna matunda kĩu nĩ kĩhĩgia ikĩhiga thank you so much ndaigua kĩnjĩra wĩna ciũria ũrĩtio ndĩna nĩ ngoretwo ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ ũndũ wa topic ĩno ya kĩrĩra gĩa tĩri na nĩ ngũririkana hĩndĩ waturĩte kĩrĩra gĩa tĩri kĩrĩra gĩa tĩri nĩ kĩraihu mũno na gĩtingĩthira na nĩ ngoretwo ngĩũrio ciũria ona gũkũ barabara rĩrĩa ũkoragwo ũgĩthiĩ na andũ kana harĩa mwathiĩ gũikara thĩ nĩ ũkoraga mũndũ akwĩra na mũtirĩ mwarĩkia kĩrĩra gĩa tĩri wanyita ũgakoraga rĩngĩ mũndũ akũhe kĩsi yake ya kwao kona ĩrariba bata kũriba tĩri-inĩ ndũĩ rĩu nĩ ngũmenya ngamenya gĩkĩ nĩ kĩrĩra gĩa tĩri he mũtumia ũngĩ mũrata wakwa ũkoragwo kũrĩa gwĩtagwo atĩa nĩ kũrarigana diaspora na onake nĩ arũmagĩrĩra kĩrĩra kĩu mũno gĩa tĩri nĩ rĩga kũnjĩra mũtiarĩkirie ũhoro wa kĩrĩra gĩa tĩri ũguo niĩ korwo no njĩtĩkĩrĩke nĩwe no nyende tũcane kĩrĩra gĩa tĩri ndaikairie Ngai agũtũteithia onakorwo tũtikũrĩkia ũmũthĩ gĩtingĩthira nĩ tũrĩũkaga na tũkaria na itambire no nyende woe kamwe ka gũcokeria andũ ngatho moka kanitha gwitũ na arĩa marũgamĩte na ithuĩ matikona ta tũrĩ andũ matarĩ ngatho arĩa matũgũrĩire itĩ arĩa matũsupportĩte hama-inĩ tondũ nĩ tũragũrĩirwo macini njerũ nĩ mũtumia ũgwĩtwo Jane Lucy Jane Ngai akũrathime mũno gacĩri gaitũ Karusi gaitũ hau ciraumire Ngai nĩ agũcokerie macini ũragũrire ti ya kũiga nyũmba atĩ ya kwenjoy aca no ya kũheanaga kĩrĩra gĩkĩ kĩega kĩa Ngai nĩ kũrĩ andũ makoretwo magĩsupport mũtungatĩri wa mũhehu tu na tha cia Ngai tu makona harĩa mũtungatĩri wa mũhehu akoretwo arĩ na mathĩna marĩa akoretwo akĩgerera ũhoro ũkoniĩ kĩgongona kĩu na nĩ kũrĩ andũ nginya moete makinya mao mũndũ agoka ho akona nĩ mamũthiru nĩ arandisavu gũsupportwo ona inyuĩ Ngai amũrathime na njĩra nene mũno nĩ kũrĩ atumia manyitanire gĩkundi makoragwo hau kanitha-inĩ maikaraga thĩ makena tũrutaga ciringi 10 o Sunday na kũrĩ ona tũmaũndũ mekĩte akorwo nĩ ta icio imwe bakoraga nĩ makinyĩte ikinya inene mũno Ngai witũ amũrathime we ũtũmaga ciringi yaku wĩ diaspora wĩ Europe wĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya Ngai witũ akũrathime na njĩra nene mũno na nĩ kũrĩ andũ mokaga each and every Sunday harĩa thaa igĩrĩ ũkoraga mũtungatĩri akĩamba hema akoraga andũ hau angĩ makoragwo maumĩte Naivasha Limuru Gĩtengera na Nyuki Ngai witũ amũrathime mũno ma nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩrũmĩrĩra mũtungatĩri kuma Embu kwanja rĩrĩa mamenyire atĩ nĩ wa Embu angĩ nao maumaga Embu harĩa athuri erĩ na mũtumia ũmwe na mwanake Ngai witũ amũrathime mũno Ngai ndagaga andũ aku arĩa we akũrehagĩra ũguo ũndũ ũrĩa tũngĩmũndikania nĩ atĩ each and every Sunday harĩa kĩoro-inĩ kĩa namba 8 kaka stage nĩho kanitha ũrĩ thank you Ngai amũrathime thank you so much ndwagweta horo wa tĩri topic ya tĩri ona tũngĩmĩria ũmũthĩ ndĩngĩthira na last time rĩrĩa twarĩ gũkũ nĩ twaririe ũhoro wa mũciĩ twarĩ ũhoro wa mũciĩ twarĩ ũhoro wa mũthuri ewe wiki tũke ũhoro wa mũtumia tũke ũhoro wa irigithathi tũke ũhoro wa first wa mwana wa kĩhĩ tũke ũhoro wa mwana wa mũirĩtu ciarĩ topic different na twaririe o imwe na tũtiarĩkirie ya mũthuri rĩu na tondũ ngwendaga tũthiĩ nayo ya mũtumia ũmũthĩ no tondũ wa request nĩ tũheaga priorities arũmĩrĩri aitũ tondũ program ĩno nĩ yanyu
niguo tito riu no nginya tukuhe gitio na tukuhe kanya kau uroria kiuria kiu urenda kuria na riria tukwaria horo wa tiri ni twaragia horo uyu wina hinya muno tondu ndimwiraga akorwo he kindu kirito ni tiri na ko he igongona ria bata na irito ni ria tiri tiri ri mundu ombitwo na tiri ariaga tiri ehumbaga indo ciumite tiri-ini ngui ciukirite na kwathikagwo tiri-ini uguo tiri niguo umbite mundu uguo mundu ni tiri na ni utoina atugire atiriri atukumbanirie na ndaka na tanyira kibuga kiu hindi ya mathina tiga ava akurara na Ngai menye ithuothe turi o tiri iririkana baba watukumbanirie na ndaka na rukungu rwa thi hindi ya mathina tiga baba ikurora na kungi tiga kuitha uthio waku hindi ya maithori atukumbanirie na ndaka na rukungu rwa thi na nikio tuikaraga o tiri-ini o uyu na nikio mathina maya matukoraga tiri ri ukuona tugika maundu maria tutagirire gwika tondu tiri uyu niguo tuombirwo naguo na niguo tuhuthagira niguo tukinyangaga niguo twakaga niguo tuhuthagira uru niguo tuchafuaga o tiri-ini oro uyu niguo turorete iguru o tiri-ini oro uyu uguo nikio tiri uyu urakaraga na niguo ututhikaga ugatukunika na ni wonaga nginya niguo yana ituika matuiku moka magakomera andu tondu ni turakaririe tiri tiri waku gakoima irio tondu urakarire tiri waku gakoima mahiu tondu indo atukaga ng'ombe iturite kuu gwaku na o githaka-ini giaku kuu compound gwaku mugondo ucio waku wa eka 1 kana eka 10 no ni irarire ihuti no turithiirie ng'ombe kuu no imwe ni irarire ihuti irakua irari ihuti irarwara ndagitari oka akuria ngirinya na thina ndunathira irari ihuti irahuna irari ihuti ndagitari oka akwira ino mithinje mendie kimandi uthimage nyama uguo ng'ombe ongirendirie 100 ikauma 22 780 ikorira niki tirire my brother tahigura ibuku ria Jeremia 32 ni twahutĩtie hĩndĩ ĩyo ngereke tũke tũrĩkĩrĩrie Jeremia 22 ona ũtanathi Jeremia 22 rĩ tambo hingũre rĩrĩ Joshua 6 Joshua chapter 6 verse 26 Joshua riganĩtie nake Joshua mabuku-inĩ ma kĩambĩrĩria Joshua ndĩrĩ kũraihu Ugamo hau mabuku ma mbere gũkĩambĩrĩria na nĩ kĩambĩrĩria gĩa biũ Joshua said Joshua kĩrũgama kĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyothe mwarega Ngai Joshua 6 nĩyo ndĩ nayo 26 ndĩrenda kwaria gwĩkĩra ciugo icio menye mũgambo ũrĩa wahutania na tĩri ũrĩa ũrutaga wĩra na ihenya Joshua 26 tathoma na rĩrĩ ihinda o rĩu Joshua akĩhĩtithia andũ acio akiuga atĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkarahũka acokererie itũũra rĩa Jericho arĩake rĩngĩ arogwatwo nĩ kĩrumi kĩa Jehova aroya kũrwo nĩ mwana wake wa irigithathi tathika hora ũrĩa ũkarahũka ake rũthingo rwa Jericho rũthingo githũti tondũ gĩgĩakwo thĩ nĩguo nĩwanyita ũguo haha hena topic maũndũ merĩ manyitana tĩri na kĩrumi rĩu ndĩrakwĩra kĩrumi gĩa tĩri kĩrutaga wĩra very fast nĩwanyita ũguo na kaingĩ kĩrumi gĩa tĩri-rĩ thĩinĩ wa irumi cia tĩri-rĩ 85% to 90% nĩ gĩkuo nĩ gĩkuo
75 to 80% nä gä kuo thikårå å rä å karahoka ake rå thingo rwa Jeriko rä arogwatwo nä kä rumi kiumä te kwä Jehova na irigithathi rä ake rä ndåcokere tacokere u hanini na rä rä ihinda o rä u Joshua akä hä tithia andå acio akiuga atä rä må ndå å rä a å karahoka acokererie itå ra rä a Jeriko arä ake rä ngä rä arogwatwo nä kä rumi kä a Jehova aroya kå rwo nä mwana wake wa irigithathi agä aka gä tina kä arä o ona ningä arorwo nä mwana wake wa kä hinganda agä kä ra mä rango ihingi-inä ciarä kinya hau anga nä harendia guoya må no tikwendia guoya tikwendia na no iguo ä mu o irigithathi na kä hinganda firstborn and lastborn ndĩragwĩra andũ ũhoro wa kĩrumi na ũhoro wa tĩri na mũno ũhoro wa kĩrumi gĩa tĩri hena kĩrumi na hena tĩri nĩguo kwanyu rĩ nĩ gwatigĩtwo mũgambo atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ ndũkanendio no to nyuĩ nĩ mwagĩire mbeca kana nĩ mwanyuire mang'a mũno kana nĩ mweyathire mũno na rĩu na mwagimarire na mũkiuga thimũ iria ihũthagĩrwo atĩ nyongi nĩ gimaraga nyongi ndĩtũragwo harĩa yarĩ yaga nĩ twagima nĩ twathomire rĩu gũtikĩrĩ na mũthĩa angĩtwĩra mwanyita mwendia mũgũnda na nĩ werĩtwo ndũkanendio ũngĩthiĩ mĩciĩ mĩingĩ rĩ nĩ kũrĩ rekondi cia ũgũrani nĩ ngũthiĩ ngĩhutagia kĩrumi na mũgũnda na tĩri ugakora baba wanyu igite airĩtu ake rĩ magũragwo ũũ no tondũ baba wanyu ndarĩ ho rĩ ũkahitha maandĩko marĩa ibuku rĩothe nĩ itionekaga nĩgetha ũkiriĩti iũndũ ciaku wendia arĩa nyũkwa ũrĩa ũkwenda na tuo ciarĩte nĩguo kana ũgakĩendio rĩa kũrĩ no mwĩ brother inya nĩ ũrenda ũrĩa wĩ wiki kana ũrugia aya angĩ ũthiaga kaburi no thia ũthĩndĩtie ciana ciaku no kũmatigĩra thĩna ũcio na thĩna ũcio gũtũra ũkũgiaga Biblia ĩrakuga atĩrĩrĩ maithe maitũ nĩ mehirie na rĩu nĩ ithuĩ ciana twĩkuo nĩkĩo tũrarĩha mawaganu mao kwanja Jeremia yugaga atĩrĩrĩ mathĩna mau marĩ o gĩthũri-inĩ gitũ ithuĩ nĩ twanyitanĩra Joshua uga atĩrĩrĩ ũrĩa ũgathengerera Jeriko thiĩte itũra ithe rĩtigĩrĩ tĩri nĩgetha arĩ ake rũthingo akorwo nĩ irigithathi na nĩ kĩrumi kiumĩte kwĩ Jehova na ũrĩa ũgacoka kĩhingo rũthingo rũu rwakwo rĩ ũrĩa ũgathiĩ gwĩkĩra kĩhingo rĩ gũthondeka ngĩti rĩ akorwo nĩ irigithathi wathi gwaka rĩ akĩ na ũngĩthoma Biblia ibuku rĩtagwo Jerusalem Bible nĩ yugaga kũrĩ andũ ona rĩrĩ nĩ yugaga kũrĩ andũ merutĩire gũthiĩ gwaka ũguo mũndũ ũcio nĩ erutĩra andũ acio nĩo njuga nĩo makĩragwo arĩa meragwo Amazon kĩmũrutaga andũ magongona kwa ngoma tondũ mũndũ ũyũ nĩ ambe nĩ erutĩra mwana wake athiĩ nĩ erutĩra mwana wake athiĩ na kaingĩ rĩ ũyũ waka rũthingo rĩ nĩ ũkĩrĩtiga hetarĩ ngĩti ĩtogĩkĩka nginya mũrango rĩu irigithathi kĩu kĩhinganda uma na ciana igĩrĩ ciathiĩ uma na ciana ithatũ atigwo amwe tondũ kĩhingana nĩ gĩathiĩ na irigithathi nĩ rĩathiĩ atigwo amwe na ti ndwari ya Ngai na ti accident tĩri rĩ rĩu coka Jeremia ĩrĩa ngũkwĩrĩte 32 Jeremia 32 ko tũrakũgwetera hingũre Jeremia 32 32 kana 22 32 Jeremia 32 ngwenda wambĩrĩria rĩrĩ Jeremia 32 ngwenda wambĩrĩria rĩrĩ tanjĩrĩria haha ithatũ nyanya anjie mũgwanja tũnjie mũgwanja tũthi kahora rĩu atĩrĩrĩ Hanameli mũrũ wa Shalumu mamaguo nĩ egũka kũrĩ we akwĩre atĩrĩ wĩgũrĩre mũgũnda wakwa ũrĩa ũrĩ Anathothu ta thikĩrĩria nĩ ũndũ we nĩwe wĩna kĩhoto gĩa kũũkũra ũgũre mũgũnda ũyũ rĩ mũthuri enda kũwendia mũthuri ũyũ arenda kũgũra mũndũ ũyũ ndarĩ na ũhoti rĩu ũrenda kũgũrwo nĩ kĩhĩ gĩtaga mũrũ wa nyina na ũyũ mama mũrũ wa nyina na nyina wa ũyũ mama rĩu nĩ mĩgambo ya ithe
ati we niwe wina kihoto gya gugakura mugunda tithire wari ugikoine kana unduire-ine witũ rĩ rũthiomi rĩrĩa mahũthagĩra rwa kwenda kũgũra kĩndũ rĩ maugaga ndenda gũkũra Bibilia ĩno kũrĩ we tũcenjanie karamu gaka ngũre Bibilia ĩno kũrĩ we o harĩ ũrenda kũmĩkũra no ti tũhũ at least nĩ gĩtunywo ini no enda kũgũra yake mate hũthagĩra kiugo kũgũra mahũthagĩra gũkũra na kũgũra no makĩhũthagĩra nĩ agoka ogore mũgũnda ũyũ arĩ we ũkũre kuma kũrĩ we tondũ nĩwe wĩna kĩhoto no amba kuna hana hĩngĩra mũgambo na nĩ tĩri marari ũhoro waguo thiĩ na mbere nake hana Meri mũrũ wa mama agĩgĩũka akĩngora kũu kĩhingo-inĩ kĩu kĩa arangĩri o ta ũrĩa ndũmĩrĩri ya Jehova yatariĩ akĩnjĩra atĩrĩ gũra mũgũnda wakwa ndagũthaitha o ũcio ũrĩ Anathothu kũu bũrũri wa Benjamin nĩ ũndũ kĩhoto gĩa kũgaya nĩ gĩaku onaguo ũhoro waku ũgĩkũra no waku tondũ ũcio ta kĩwĩgũrĩre we mwene hĩndĩ ĩyo ngĩmenya atĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ndũmĩrĩri yumĩte he Jehova tamukinya hau mũgũnda ũyũ no wamba kũigua nĩ wa bamĩrĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ gũtirĩ tĩri wa tũhũ ũngĩheo mũgũnda nĩ thoguo coka ũthiĩ ũmũthĩnjĩre no we tugaga nĩ haki yangu seliniza ona ici nĩ cia baba ici nĩ ciakwa nĩkĩo thoguo arakuaga nĩ indo ciake ciothe na kaba Ngai akũhũre kaba ũhũrwo ihũra rĩngĩ kana hũrwo ihũra rĩerekereire tĩri tereke ngwĩre nĩ kũramo mũriũ na ũkũramo moragwo na he kiripu irarehirwo he minister ũmwe wa kũu mũikambo werĩte andũ acio atĩrĩrĩ tigai kũgũra mũgũnda ũyũ no kambuni ya thimiti Biblia ugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ rĩa gũcokerithia maathani atĩ rĩrĩa mũthamaki wa Ahabu andagwo athiaga kue nĩ kũimerire roho weitaga wa Zedekia wa Kenana wokire ũkĩmwĩra na roho ũyũ Biblia ugaga woimĩte kwĩ Ngai tondũ nĩ Ngai membunge-inĩ ĩyo cabinet yũrire atĩrĩrĩ no ngĩikũrũka thĩ akahenerie na Ahabu nĩgetha agakue roho mũkĩyumĩrio kiuga nĩ niĩ ũgwĩka atĩa ngũthi kũhũthĩra Zedekia wa Kenana tondũ Zedekia wa Kenana arĩ mũnabii mũragũri wa gĩthemba kĩu gĩtarĩ kĩrĩa ĩtakinyanagĩria ribondũ atĩ na kamũndũ kandathagĩra o ũru aca ũcio nĩ Mikaya wa Imura nĩ Mikaya Mikaya wa Imura rĩ nĩwe ũrathaga wega nĩwe warĩ wa Ngai rĩu arĩ Mikaya wa Imura rĩ akĩra andũ raiya maboko atĩrĩrĩ tigai kũgũra mũgũnda ũyũ tondũ nĩ wa kambuni ya thimiti Zedekia wa Kenana akiumĩra akĩmũreicĩra indo cia mũingĩ gũrai na mũyakĩre nĩ mande cia mũingĩ kĩũria nĩ gĩkĩ wa mũingĩ ũrĩa ya karimũ na nĩ tuo tũu rĩu mũndũ ũrĩa aragũrĩte kũu na nĩ aragũrĩte gwa kĩrĩma actually mekuo tabone rĩu ambone rĩu nĩgetha ndũmenye atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ndirũ na nĩ kũrĩ irumi rũmagĩrĩra andũ ndũmbe ũmenye we wĩ mũndũ mũrume wĩ mũndũ cast ona he mũtumia ndĩronire Facebook-inĩ Ngai angĩkũrekereria atĩa maita merĩ na watu iria mũndũ cio akora nĩ mahoyaga na mũhunjia wao nĩ mahoete mũno mũtungatĩri wao ndihoraga hunjia ngĩrĩ mwenje to pastor wa mũheu kanitha wako wĩtagwo God Blessings Church thoma ya Nairobi yarĩa kaka kĩrĩ-inĩ kĩa namba 8 ũgĩthiĩ na marigiti nĩ ũkuona hema yau ya green na blue sorry ya yellow na blue every Sunday kwenye thaa 2 nginya thaa 8 you are most welcome oka ũigua ngũthomithia mataro ũmenyera ũthiaga na kĩrĩa ũrĩa gĩthiaga mũndũ ũcio rĩ ndwĩ ndĩrona nĩ kai Ngai agĩkorwo erire Jeremia thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 1:5 atĩ nĩoĩ Jeremia ona atanagĩa nda ya nyina na ithe matanenda na mahikanie mature Jeremia rĩ Jeremia Ngai noĩ Jeremia rĩ na on top of that akamenya nĩ agatuĩka mũnabii rĩ Ngai ataramenya mũndũ ũcio ũkĩgũra mũgũnda kũrĩa na Ngai nĩramenya mũgũnda ũcio ndũgũikara na no amenya ũcoke ũgũre gũkũ na nĩramenya nginya gũkũ gũtigũikarwo kana maũndũ mao nĩ cianĩkĩriga he Ngai arabu tĩri ũngĩkona wambĩrĩria indo cia gũkũhurunjwo na tĩri na njĩraga andũ kaba wendie mũgũnda wa ĩka 100,000
ugure keyaka 40 by 60 no ndukage kugura tiri na mbia icio ndukage kugura tiri wendia tiri reke ume tiri hatire githimi kiaguo no reke ume tiri tiri we kirumi kiuru muno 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 na ti kirumi gia tiri nginya kaburi ne kare kirumi murendiria mugunda wanyu baba wanyu akua na riu murenda guthama kuu ni murendiria mugunda na guthie mwathie tareke ngwire ruta igongona ria hukoro thami mahinde maya tama Yusufu akorwo ti ugweta imugongoni ta ithui ngurutira igongona ria guthamia kaburi gaka to nginya mahinde maya marutwo kuri ri thamagia kaburi ndiri kuraga na njira ya gutamba amirio kahurura indo icio kiunikirira kia runyi ngauga atiriri no we toni rehuri githuri wina mbia ri njira u no ri wendia mugunda wina kaburi akaina miaka iri mugima kana na thayo kana muoyo ona muoyo no wikare no wikara matuko magutangikika airetu kuhiko iria hikite cio theithire imona ciaku ciothe ithire toni wendi no wakimahire mbia icio toni andu aku he mwini wetagwo ndemetho-inite kuga atiriri kari kamwe kari na congo gatarumire kau noko magatigarire mothe magikua na githia uria waimirwo ri niwe watigarire no tigaraga uria ithia arakarire akimoima au ndingimuhe tutiguanaga na Wanjiko na murume kwanja murume anga niekire nie kari ku akona jarageria ndimwendete ndangire ciringi yakwa na ĩmwe ya mũgũnda ndirendirie ndigaire rĩu ciro kũhonokio rahonokio aya angĩ othe ũigaga biacara ũthiĩ ũkagũra kĩeha kana ũgakombora nyũmba tia kũgũra ũthiĩ ũgakombora nyũmba ĩrĩa ĩrakomete kambĩ tondũ wĩna mbia ũndire mũgũnda waku mirioni 10 koguo mirioni 3 ndĩracitĩra biacara-inĩ ũgakombora kĩnyũmba ũkaiga kĩrabu na mbucĩrĩ na kĩ na marumu na kũu thutha ta wiki 3 mĩeri 3 gĩgacaina andũ magetigĩra coka ũragũraga kĩrĩti 30 cia njohi kwanjia kũgũra 20 oka 15 finally ĩrĩa kũhitha nĩ mathiri ĩrĩa gũtigana kũheana ũkũheana na gwathi ũguo customer ũrĩa ũkwaga kũrĩha nĩ tondũ wa mathiri ũkamũtema hujariba ũgũthaka ĩga kĩake rũhiũka borithi gatuka police case no itire thakame ĩyo njera mukagu gatukanwo uri okoga nginya ria angi hapo nitakusaidia kune ngũgũteithia tuthie gwakwa nigetha uteithio na ndire guteithio ra guteithio to no waraganire no itire thakame tirire ni moru ona kaburi kau kwaga gukarimira hindi yo mwe kuu kama mwanyu gacoco wanyu kaguka wanyu kauge kuu tirire gutire watuhu turerwa atiriri hana Mary aroka kera kimwana kia mama we cousin mũgũnda ũrũ kĩũgũrũ tondũ nĩ harĩ mũgambo kwanja nĩ kũmũthaitha aramũthaitha nĩ wao ndagũthaitha agũre mũgũnda ũcio tondũ ndewoya tũhũ thiĩ na mbere tukinyitia kenda aga nani ngigikura mugunda ucio waku anathothu o ucio wa Hana Mary muru wa mama ngimuthimira mbia nacio ciari cekeri 17 cia fedha ningi gicoka ngikira thairi mari nginya na ngirimiti marwa ma uguri wa githaka kiu na ngimacinirira ruri rwakwa eucio nä kä rä a ningä ngä ta aira agoro ucio ona ngä kä må thimä ra mbia icio na ratiri tambo kinya hau wakinyia kä ndakinyia 11 mbia cia thimo na ratiri mũgũnda ũyũ nĩ mekĩre thaĩri marũma nĩ mekĩre thaĩri nĩ mahũre stamp nĩ hagĩa wakiri tondũ nĩo aira nĩwe mũira niä ndigo andå matira mathi kå rä o mbia na wakiri nä kä ciakä ndåkana må ndå å mwe na kä bandä
kaneri na niere na kibande athure cio ndema na kone ngiri haro thiko rio ngiri 20 wa kiri for nothing na ya ndeira undu cio rogo manginya igotini ndona nginya ona mungiracia ni kwandika gwa andu aria mari kuo tondu mutu akoro mutari hono mandiko mane magakorwo ho mugundo ucio kigurwo na mugundo ni wa family ni wa ndira na mugundo nduri na ngucanio wambe unyite oguo ni kindu keiguithanirio ni tukuona mugundo uyu ri gitumi acakiria kiratuma ugurwo ri niki koroka gicoka ngioya marua ma uguri o macio macindirirwo ruri mauma na ciru mandikitwo uria kirikaniro kiu giatari ona mage matari makunje na marua macio ma uguri ngimaneana hari Baruku muru wa Neria wa Maseia hana Meri muru wa mama akionagira acio neira ona aria mekirite thairi ciao marua-ini macio ma uguri makionagira ona Ayahudi aria maikaraga kihingo-ini kiu kia arangeri makionagira onao na nie ngigitara Baruku andu acio mariho etagwo Baruku ngimura atiri Jehova munene wa ita owe Ngai wa Israeli ekuga u oya barua maya ma uguri wa githaka o maya mandikitwo ma uguri wakio magacinirwo ruri rwakwa ona maya mangi matari makunje umekire ndigitho-ini nigetha mature matuko maingi nigukorwo Jehova munene wa ita owe Ngai wa Israeli ekuga u nyumba ona migunda ya mithabibu itire hingo itagacoka kugurwo ringi bururi uyu itagacoka kugurwo igutura iguritwo tondu ni cia hingurirwo ini no anyita sisine kauga atiriri na riri ndarikia kunengera Baruku wa Neria marua macio ma uguri wa githaka gicoka ngihoya Jehova ngiuga u atiriri mwathani Jehova we niwe wombire iguru na thi tathikiriria hu no ndira ruto igue na undu wa hinya waku munene ona undu wa gutamburukia guoko gwaku weri nduri undu ungi kugitira hinya wiguagira andu ngiri na ngiri itha naguo waganu wa maithe ugacokereria ciana ciao thutha wao ati waganu wa maithe ugacokereria ciana ciao thutha wao o ithuri-ini cia ciana ciao Murungu uria munene wa mwene hinyari Murungu uria munene na mwene hinyari Jehova munene wa ita nirio ritwa riake ntwanyitana very open thoguo mugondo ucio muikaraga ni gutunyana atunyanire gukoguo ni gutunyana atunyanite andu aria me diaspora andu aria me nja wa bururi aria marathukumira South Sudan aria marathukumira Congo Brazzaville aria marathukumira Rwanda aria me Saudia aria me US aria me UK andu acio the marathukuma magitumaga mbeca guku kuri aria maratuma mamagurire migunda magathi makagura migunda ina mathina tondu matirenda gwita mugongoni mugondo thiaga atiriri wona weka sachire nu no arikia process cia thirikari ugo mugondo ucio ndugatunywo tosho ra tutangathira haha wande yoreta u maretwo Boma Epic Homes uyu wa Boma Epic Home ri makorogo nyumba etagwo shame etagwo shame ticiam etagwo shame SHYM etagwo shame court yare cia Karume watigana rifaro wa marifaro ri neo waigana rifaro turathi na tirumu ri neo fara mbere kwambata goko motho wathie wa mbere ri ukora ka fara etagwo trikireni iyo neo shame court handu aini makoragwo ona ngithio andu basin ya
ini ria uno ini makoragwo ndira kuga atiriri warekania naya na search ri no hothira wakiri no process yo theri wona mugundo ne wa no imete to ni kuri matha taito wona warekia ri eta mugongoni riu kuri no warekia no horo wa bia na wa thirikari mugunda ne waku hano na kuthomithia andu makinya ma migunda mugunda ne waku riu eta mugongoni mugundo tiri ucio urutirwo igongona ukurwo kego example tiri uyo wa Hamaneli ri korwo wagorirwo ni mundu ungiri no wona no wari na kirumi watika no nginya ogorwo ni mundu wa mamaguo ni mamaguo kana muru wa mamaguo na riu muru wa mamaguo ri ni oka kugura mugundo ucio tauga ndukumwenderia kana ndanoka mbere tondu muru wa mamaguo ri aroka kugura 500,000 no we na kamburi uroka kuigira 1.2 ono gereria ndo ciiri 1.2 no gwedi 1.2 niguo wagura thina turaruta bia citu mihuko kamburi tukagura ikuo tukagura guthie njera tukagura mirimo tukagura mathina tukagura ikuo tukagura tukathina turathia na ngari cia goro tukajia guthina maguru tamburi ta mahiu maguthinjwo andu aria meja wa bururi let me tell you tingi maratheka makarikia kuri mundu wiraya wina kuja bururi ungimugwetera tiri arire he clip yakwa nikenjeraga ndu subscribe YouTube ya wa muhehu wone kurudani na karati na kuruta igongona ria tiri muci wakuagwo o mwaka miaka 6 mundu mo akenyora nenda-ini akikiria dog ka video gako magisamba sana makontweta mundu uyu githinge marutura igongona ritagwo ria kurugamia gikuo na ngimwira ndamuhe miaka yo mukanjita na gwakuo munjite menya gutire ngai andu acio after 3 years makijitwira ru oka uruta igongona ria gucokia ngatho ndombere kuigwa makiota igongona gucokia ngatho maundu mao magirite tiri hindi oratuma na mbeca ogurirwo tiri ri ndirarega ikirwo search zero process ciothe ucokereke ngwire ndukanoke ugure tiri wikare utuike maithori ndukanoke na ciana ciaku muturite ruraya mwakinya guko wanjie kumathika makinya guko matuike aguruki makinya goko matigana muikara goko tiri no maigata ndramenda kwanje kona ugikoma we mutumia ukakoma gona we hero ho ka ukoma nawe akoe mundu me wakoma konaga kid maroho andu maroka gukuraga na gukuhura he ndeli topic ya iroto ugakoma kona mwe mathiko ukoma kona mugundo waku cirite wega kahua kana waru kana kikire gwithio kona ngombe cia kuikima iria ringi ukona utongete muno nirio rathina nirio rathira kaburi witu riria tukamenya thiri ya tiri Ibrahim we mwene kuria thikire mukari makipera ri ni kugura gurire na he gutu akiugaca o shekeri 400 ngine ke hari nywe reke inde muhetu mwe handu hatuike hakwa haguthikaga ndokwa until today ono muthe Israeli kwena bara ndera ukwira atiriri tiri bare wege ya tiri no igwe tiri no agia na mugambo wa Ngai no agia na mugambo wa mundu waciari tiri mundu akoda guthukiria ruciro rwaku akaruta tiri waku akautwara kwa muganga na gikire kyo kia ni nadu na ndimwire o Kenya especially agikuyu ruthiomi rio turaria hari agikuyu 10 atano nginya 6 mathia kwa ganga very true then experience yo tone ni ndutaga magongona very true and now na ngori atiriri magongona ri ni spiritual how mundu thia kwa muganga na gukua ri na thia kurutira magongona kindu kiria gia ku affect ri ndona ni spiritual andu mathenjagira athuri tena mathenjagira Ngai ri mathenjagira Ngai mugumo-ini ri marathenjagira Ngai nyameno ni getharie no anyita guo matie monengeraga rubaru atiwe Ngai ria ruru mushingo ucio Biblia gathani fuku ria maundu marawi 6 mwari wa 16 ati mushingo ucio wakinyira Ngai matu-ini akenaga agatuma andu maririkanwo niwe
matiri maitu ni mathukitio ni andu aria matutwendete jirani yaku kana murataguo kana mundu haria murimo kana mundu ria muthia kanitha nake kana mundu ria muthia kiama nake kana mundu ria gwiciria maundu moru kana mundu wanyu yes mundu kone ka ngiri imwe ndirabatara mundu ucio wothe ngiri imwe arabatara tu agatiri kanini uguo na ngundi athinako akohe tore kuria gutwara gathi gekwa kadambura iria gegwikwo gatiri ko gaikio mugundo ucio waku uguo mugundo ucio waku wothe wika ngiri imwe spoiled na nipa kwa na kwa nipa ne kwega kwa niki kagwa kwa ne kuogo kagamba ciana ciaku cienjia mathina hau na niki riria waruta tiri magongo waruta tiri waku igongona ri ungicoka witekere urute igongona ria ruirigo ma uturaga wi mutongo tondu ruirigagira indo ciaku ona gwaku ukirengeti ugikoma kihinga murango no kahinga dirisha niki itikuirigira koguo ri igongona ria ruirigo andu matire mamenya uhoro wario it's very important and very special and very good yes igongona ria tiri andu aitu no warutra tiri na njugaga tiri kaingi na kaingi niki gitumaga ni muikaraga tauni na mukaguo mukagura mugunda handu mukore kau tuthie tuga mugaka muri tauni mugithukumaga wega biyo kawira kana mugite ona kana agutinia nyeni na kwendia matunda kamuhea mbe kana kamukawaga kibanda kana hardware mukera na tuinuke gicagi kura turakire mwathi mukagura ng'ombe ithatu mukagura tuburi tutano mukagura guku ithatu mugaka mugathie ku ati mukage wira oguo mwathie ku mutingeni na weekend imwe wiki imwe mutajitie komenana watigana hakiri kigongona giku kiaragia oguo mwathie ko ucio mwana nenjia kurora nginyogaga ni mwana wakwa gicagi ni kiamurengire biu tuthia kuga karora ni maheni he kigongona kiaragia uturanyitanira he kigongona kia mahiu kiaragia kwa mugambo waigite guku gwitu tutiguranaga na ethaga ako guku gwakwa tirio wakwa ndukanarehwo nduriri ndukanarehwo kabira ingi tirio wakwa na niakomire na wamutwara tiri-ini ucio wake no hikitie mukabira niguo bare kwaga niki ndikwaga twanyitanira tiri-ri riria wetekera kugia ndugu na tiri uguciaragira mahiu ugaguciarira irio na irio iria muririaga ri nirie mukiraga hinya na ikamugitira nginya mirimu hamwe mugunda wagura ri itikira thie urutire igongona wagura unjite tuke turutire igongona nigetha tukurehe maroho macio mugunda uragurire haria kabiria ri mugunda ucio wina hatiri-ini ucio ri ni horaganirwo thakame turagawiriragira Ngai na wendo wakwa mugeni wagura mugunda akwira mo gatura na ndiru utura na thakame hau nikiro oroire kaira thecaga mukaguo niko kana ukira thecire kau kangi niko mukagwira guthecire vitoro tene ubanite tiri ucio ni kwaririo waragirio to hamwe mugunda ucio aragurire ri hau ri niho arogi matura mekagira experience ya guthikorogana we woka weingiria kwa rogi theinie cha na wairigira na wahiga murango tiri ucio ri hau ri he mundu warehete majini nikio mwana waku murakoma kana rakirota uru agigwitaga hau ri ni hari roho wa raping nikio mukagwera rapirwo kio mwari gwera rapirwo mamu anyu nari akuripo mwanake mwiritu wa your brother ni aripirwo hau atorana ho kigongona kitoro kigongona ukimwe nikio kiaragia mugunda-ini ucio wanyu hau ri he roho wa bara turanyitanira hau he roho wa uragani hayani hau ni handu hatari hatheru no ni goko ni prime goko tarani manyumba makitwo ria ndira matongete ni wakenyumba ni goko mundu ucio koyaga komba taito naguo roni naguo oguo akomba naguo mwerano ndirakwira waro niguo na wathukumite mbeca icio miaka 10 exactly tondu kigongona gia tiri ni kiuru tiri ni muru tiri tutanarikia ri tahingura kiambiriria inya I think inya kenda Genesis 4 I think 4:9 uigwe tiri uturonderagira Ngai tathoma kenda yoga atiri kenda na ke Jehova akiuria Kaini atiri muru wa nyukwa afiri eha nake Kaini akimucokeria akiuga atiri nie ndiui Ngai akiri ni umumenyereri
wa mũrũ wa maitũ na akĩmũria atĩrĩ nĩ atĩa wĩkĩte mũgambo wa thakame ya mũrũ wa nyũkwa nĩ ũrangaĩra umĩte thĩ rĩu mũgambo ũcio rĩ kaĩ nĩ agĩka ũguo noga ekuonete Jehova hau aca tondũ roho ũtũraga wĩ muoyo ritual yes na nĩ kĩramũria atĩrĩrĩ thakame ĩno nĩ rangaĩra ũguo nginya ũmũthĩ thakame ya biri ĩtũraga ĩthiraga nĩkĩo tũrutaga magongona tondũ ĩni ya biri ũrĩkũ woragĩirwo hau haku very true ntwanyitanĩra rĩu rĩ tuoka hĩndĩ ĩyo Ngai atũethia rĩ nĩ tũkaria ũhoro wa rĩrĩ wa mũtumia no na nĩkĩ na njutĩ ciake nĩ rĩkũ na nĩkĩ mũtumia gũithagĩria mũciha yes ĩna rĩ irigithathi tũtiĩra kũmenya kana ya mwana kana ya mũirĩtu tondũ irigithathi nĩ irigithathi oinake mwana wa kĩhĩ inake mwana wa mũirĩtu hahe different ya rĩrĩ hahe irigithathi first born hahe nyina he first born he mwana wa kahĩ na he mwana wa kairĩtu na he baba wao nĩ twaririe ũhoro wa baba wao hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩu tũtigĩtie aya ana tũkĩrĩkia aya ana rĩ tũkwandĩka ibuku yes mũndũ ũrĩ buataga nyamũ ici rĩ nĩ egũthoma maũndũ manene mũno andũ a Ngai nĩkĩ tũrathũkũma indo itirarũma moko nĩkĩ mĩciĩ itũ no maithori mĩciĩ itũ no mathĩna serious we are crying all through atĩ tauro no ti ya kũhura thithino nĩ ya kũhura maithori na kĩmiranĩro rĩrĩ so sad mũthikanĩte kwanyu nginya ha mũtigũtiga gũthikana tondũ tĩri ũcio Biblia yugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ ibuku rĩa thimo atĩ he indo atĩ thambara ĩna airĩtu atatũ mena indo itatigithagĩria kuga ona nĩ inya ithatũ ona nĩ inya itatigithagĩria kuga tũhei nĩ nda iria thata nĩ mwaki nĩ mbĩrĩra na maĩ tiganagia mbĩrĩra ya kwanyu rĩ ĩtũraugaga tĩri wakwanyu tũraugaga tũhei mũtitige kũhe mũtitige kũhe mũtitige gũikara mũtarĩ andũ atongu mũtitige gũikara mũtarĩ na afya mũtikara mwena gĩkeno kĩa ngoro na gũtonga ngoro na mũhuko na gũtonga meciria mwĩke maũndũ manene rĩu mũrathũkũma mĩaka igana ciothe igathiĩ thibitarĩ na wiki ĩmwe ndagĩtarĩ akoragwo etereire ũguo na nĩ mwende mwĩre ũndũ ũngĩ itanarĩkia andũ kambũri mangĩtĩkĩra kũigua ũndũire witũ mahũthĩre mĩtĩ ya gĩthaka kana kĩrĩra gitũ andũ ndagĩtarĩ no cigũru mũno tondũ no ciage wĩra andũ amena chemist rĩrĩa andũ he kaũndũ karokĩrĩte gakwenda kũhũra andũ arĩa marathomithia andũ ũhoro wa kĩrĩra kĩa ũndũire na no karokĩrie kũrĩ Agĩkũyũ na andũ arĩa marasapoti kaũndũ gaka rĩ ti mũthũngũ Rũraya aca nĩ Agĩkũyũ aitũ arĩa mathũkũmaga andũ na njĩra ya thibitarĩ kana njĩra ya kanitha ya bahasha na touch ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũndũ ũcio tiga mwene Nyaga arateithirie ũraga gũthiĩ thuru rĩ kũrenda gwa andũ matige gũthomithio matige kũmenya kĩrĩra tondũ mamenya kĩrĩra rĩ ona ndagĩtarĩ rĩ ndawa rĩ nĩ ikwaga nyui very true tondũ niĩ nĩ hinya mũno tũtige twathiĩ nawe atĩ twathiĩ thibitarĩ tondũ Mũgĩkũyũ atũraga na ndawa na nĩoĩ ndawa iria ciekaga mũndũ na ũrĩa ciateithagia niĩ ndarĩtwo nenda 1978 nĩ ndirikanaga mũno na nĩ kũrĩa mũno niĩ ndayandĩa 1978 rĩ ndakorire mami ngĩrĩraga harĩa ndarĩithagia ngĩinũka ngĩrĩraga kĩnjũri-inĩ kĩngĩ mwena nĩ ndora ndĩrenyogonda mami athire akĩnduĩra kawati huti karetagwo Wanjirũ wa Rũriĩ aigakimĩra ũguo gĩkombe ngĩro takundaga tanyona takundaga tonde maya nĩ karũrĩ ndakunda mbere ngũrega no ĩkorwo ndakundĩkĩrie mbere rĩa kerĩ ngĩora mũtĩ ngĩkunda rĩa gatatũ ngĩarĩrwo gakonia hau nyũmba-inĩ ũguo ngĩkoma hau ngĩkoma biũ ng'ororo harĩa ndokĩrĩire ndathire kũhona mũbira na ihenya ingĩ until to date no nyire kaino nĩ kũrĩania rĩu ndĩragũkwĩra atĩrĩrĩ twetĩkĩra kũmenya ma na twetĩkĩre kũnyitana tũthomithie andũ kĩrĩra kĩrĩa kĩama na magongona marĩa marĩ tũnjĩraga andũ atĩrĩrĩ igongona nĩ spiritual na magongona nĩ kũrĩa igongona rĩrĩ harĩa rĩrutagĩrwo na nĩkĩo nĩ mũthomithia maũndũ ma Alawii 6:25 ngamwĩra atĩrĩrĩ
magongona ri me kuria marutagirwo kundu kuria gutheru ona indo cia igongona kabri ndungithi kuwa ndrume yatina kururie kihaisha ati narathi kurutira ngai igongona ni huru surely ndugithi kwa matũra urekwa experiment cia moico na ndrume na kuu ucoke tukati ni arathi kuruta igongona no nginya wethe kindu kiega gya kurutira ngai igongona on top of that ni ndingithie kwihinga ngikurutira igongona na we niwe nyondo-ini cia mukagua kana urehete mundurume nyumba no reke wihingiro ningi imete kihingite ni rwaku let us sacrifice ourselves turute igongona riri tuthie na mbere no riwe na riria wathire okoro muhunjia wanyu atiriri mutigathinjage kuruta igongona ni uru guthinja ni guthinjira ngoma. Let me tell you, Biblia na kio kia Ngai na umugikuyu wa tene na unduire witu ni atiriri riria turaita thakame ya mahiu ri tugiragia ya mundu eitike riria mwaregire guthinjaga guita thakame ri ni kioro na ikuo cingihite uguo kwanyu ni twanyita na ni kioro na andu mena orimu mundu aracamura mboco akanyita makero mau ma mboco akamahe ng'ombe we akaria mboco ndiega muno andu amari ng'ombe ikagia hinya gugukira hau ni hega taki anu tena manya macio matiategwo ona mothe ni goko magica muno ni nyuaga ni mega muno tunyuaga muno biu na matikiragwo cumbi acha reke mahore eke marare wone mwana anyue gikombe na kanyua maingi nenyue ikombe nuthu we hura kigima ira ni ahore kigima cio o murai tugethithio kumara hii takunyua to matiramuraga mundu ucio mwana ucio anyua thiko igiri ithatũ kwanya kura dadi kwani ne tunataka kupika mboco kwani mama apike mboco to ni aja kung'ara eni na indo cina igwa kira kirateithia mwiri no we urakerera makerero kama heburi kama he ng'ombe karia makore ni tondu mathia kunyua thubu utuku na uko kwendagio thubu utuku wigua ni ratha no thubu ucio ubatithitio mathini wa maritwa mothe maria mabatithanagia nikio wonaga cumbi ni muingi na cumbi no ngikira wothe itire ndungiurio ni mundu niwikira cumbi getho hore no thubu rauma mwega ni uriirwo ni unyure nena manyuire ni weroka kuhituka hau na tairi ndikira ukwira atiriri mwiroreri na muthikiria witu subscribe YouTube ya Wa Muhehu andika kiugo Wa Muhehu WAMUHIHU subscribe YouTube thie Facebook na TikTok ni ukungora ni njitagwo Apostle Wa Muhehu thomagira Nairobi hunjagiria Nairobi no njikaraga Embu no hunjagiria Nairobi o Sunday joka Sunday kiro kondari kia githomo ngainuka haria hetagwo kaka haria kirine kia namba 8 ugithie na marigiti na andũ arĩa matũsapotĩte na hama na itengagia mũrathime mũno tũthomagĩra ũka Sunday ciothe Sunday wengĩ nĩ twarĩ na ũhoro wa kũrathima kĩgongona na ndakene tondũ arĩa mokire nĩ mokĩte biũ andũ kuma Embu kuma na Roitũgitũ kuma na Roko kuma kwanyu na ici Njoro nĩ ndakenire mũno ona mokaga mũthenya nĩ tũthiĩte na mbere wega mũno ũkaidi gũthomithio menye nĩgetha weherie ndawa mwĩhuko ũtige kũirĩraga weherie kĩnyararo na ngĩingĩra spirit ya rejection kwanja ũmenwo nĩ andũ aitũra kana neighbor kana andũ anyu ndũrĩ na maica manene nĩtagwo Apostle Wa Muhehu namba yako ya thimũ ni 0718 68 76 again 0718687676 subscribe Wa Muhehu YouTube ni ukuna topic nyingi muno na ni uguteithika muno huragira thimu ni njoyaga no ngiwite kuya menya ndibise hurira ndagikengi na ndukanyandikire message ndukanyirie na message ni ndicokagia message tondu I'm very busy time icio no njage we waragia uruwe karibu muno kunyitire ugeni muno rumana fio tondu aria kire githiini waku no gwiraga u we waigua ndira utora wega ti utindo ukinegena tharia namba yakwa no utana mitharia ndina yore mwingi kwihoya miandike handu karatathi-ini kana kalenda-ini to no uri micaria ndire maundu maya mari gukora mari mithino wa macaka 5 kwanjiria muhari wemwe Ngai to murathime subscribe nginya kwa keigaga tutwarane hamwe na ningenete ni undu wa pulpit ino Ngai ahete twarigia twitigirite Ngai na nike njaragia horo wa magongona njokete Biblia-ini tondu kirikaniro gikuru from Genesis to Malachi yandikitwo na instructions cia Ngai we mwene Old Testament ni Ngai wandikire no ugaga thiwire Isaya thiugiona Jeremia thiwandikiona no ndu gucoka gikirwo hinya ni mundu witwo Jesu Kristo thiini wa Mathayo 5 mweri wa 17
hinya Jesu ni ekirie maundu ma hinya na hatiwe waragia muno kadivedi maundu ma gwetemia thiri wa kirikaniro kieru na nikio rigo muikaragia cenjagio ati tuna King James version tuna New Edition kio kigigiti cenjagio na nikio keru ri ukaruta kana ongere akagena matuhu na nikio mugitana matuhu uguo ni tondu waikara mukiruta Jesu Kristo igire atiriri Mathayo 5:17 mutike tigai kwigerera ati ndoka kunina kana gutharia mawatho ma nabii aca ndoka kumahingia na kumekira hinya na gutire kairia kahika kamkurwa gatiga takahinga ona thina iguru cingenyitana gutire takahinga he maundu maritio ni nabii anabii ni ya Jeremia ni ya Hosea ni ya Musa ni ya Joshua ni ya Haruni ni ya Obadia ni ya Nahumu acio methini makirikaniro gikuru nio Jesu aritie horo wao ni ndamwenda muno ndimwendete jaragiriai rekei turute magokona mici itu irugame baba wanyu ni akuire mama wanyu ni akuire na mutiera maguranite iyo brother ndakwaragiria niragutunyira mugo itekira tumuraithe witu katome kiyo kiajuka kio gutanarikia ma tuthomere tuma serious oye Dali 27:11 Dali 27:11 na ni topic ino next time nego kwandi muhujirie topic ino yore aire tumagiru ne kugaya kwao aire tu ni magayaga no na magaya na condition tiume kwa murume guo ukewetie igai no muciari wothe ne agayaga ne atigagia handu ha mwana wako wa muiretu ungiuma kwa muthuriwe Dali 27 kwajiriria imwe ngode uthomere kuma imwe kinya 11 kuma imwe kinya 11 rauga atiriri na riri airetu a Zelofehadi muru wa Heferi wa Gileadi uria wari muru wa Makiru wa Manase o airetu acio a nyumba ya Manase muru wa Juthufu makikuhiriria Musa na airetu acio metagwo Mahara na Noa na Hogira na Milika ona Tiriza magithie makirugama mbere ya Musa na Eliezaru muthĩnjĩri Ngai ona mbere ya atongoria a kĩrĩndĩ kĩu gĩothe mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo makiuga atĩrĩ ithe witũ nĩ akuĩrĩire werũ-inĩ na ndarĩ thiritũ-inĩ ya arĩa mokĩrĩire Jehova a thiritũ ya Kora no akuire ni undu wa mehia make oro uguo nake agikorwo atari na ihii ciake good nago muthuru ucio ndaciarite kihi no ni akwenda thaina Kora ri nere marumire Musa eni riu ri niki gigutuma ritwa ria ithe witu rieherio mbari-ini yao ni andu ni undu ati ndari na kahi ona ithuĩ tuhe yaniriei igai hamwe na agendi aire witu Musa agigitwarira Jehova uhoro ucio wao nake Jehova agikiariria Musa akimura atiri airetu acio a Zelofehadi mekwaria kihoto titheru ni wega umaheanirie igai riao hamwe na agendi aithe wao nario igai ria ithe wao ureke mari gwate inyanya kauga atiriri ninge wari na ciana cia Israeli ucire atiri mundu ona uriku angikua na ndatige muri uri rekagai igai riake rigwatwo ni mwari na ningi thoma Dali 27 na ningi korwo na ningi na angikorwo atari na muiritu igai riake niriheagwo ariu a nyina kana aithe na angikorwo atari na ariu aithe niriheagwo agendi aithe nake ithe angikorwo atari na agendi ake igai riake niriheagwo mundu wa nyumba yao merurira nake mundu ucio agwate igai riu naguo undu ucio utuike kirira kia watho wa kurumirirwo cira-ini ni ciana cia Israeli o ta uria Jehova athire Musa gwikagwo tareke ngwire topic yo ne ngamiaria next time na nyende hurire thimo unjurie we muraingatire sister ciaku ugondo kumahe mugunda to ne baimire kwa thuri yao kana ngetia hiku mugunda ucio rabaima uguthikwo we na ciana ciaku makawegaira uthirite rucio rwaku. Very true. Your sister
mundu muge ungienda wega na kone we utigitwo ni mutigitwo ni baba wanyu kana we muthuri weho mugunda ucio wakwenda kugaya na kone ikemwe abotenge gakuota ukaige gaciana ciaku ciairetu kore nginya ngima kwa murume nigetha ndakana kugia na ariu nyina na we brother witono igataga sisters ciaku ukemera ku matingega yari we kare marwa wandikitwo uciaro we mundurume ona uragiria magayano waku ona ena wakugairwo gairwo weri nike makire kuwekirie ngai uciaro we mundurume mugunda ucio ni wa ciana cia baba wanyu no muire tu ndagayaga guthiaga tire hand ndukone tada Misiri ndiandu muire tu ndagayaga keri kaburi ndugikoye kwa muthuri guo na no gaye guku gutema ona ti gutema meri ngiko no te ndo gagutema ti bro gutema ugatema ro tiri no gaukana ikara ku rekeya matari ahiku matari na ko magaye magaye uria wahingite akiuma kwa muthuri ri ena igai guku tondu riri kwanja we brother ri we mukurakoro muthe ndari hori ciana icia you sister ri nduciciare na mburi tweke ciana ciaku na ni ukuhota gucihekera thimo na ni ukahota kwendia airetu acio no marire no riu nikiona tuthuri tuingi twena mekuanju tukuite ni tondu niwe ankoria mutigaru no kakuhoyo kiria nenda na marenda kuracia akagucagucia ngobia nginya hakauga na mukonja kwa riu ri guku ri mwabe murehe the gathuri na njohi na mucoke mukena 50,000 buri go gutuguranaga 1,000 ithuĩ tuguranaga nyokwari agurwo 200 buri 200 na buri imwe ni 2020 koguo amundu arendio milioni hakuĩ na kindu mabecirie kauga thuri kendegetwo guti muthuri na akirija gongeka ũguo becirie kauga thuri gekunengerwo shimo na tewa shimo na kuzimu akacomorwo views ya kehera ni twitigirei magongona na twitigirei indo cia migambo na twitigirei ruracio na tutie magongona na tutie tiri witu na tutiane na twendane ati airitu sisters batianagiria ati we no wamenya uria ng'ani wanyu ahikitwo nake karo ari murume gu wanyu kwa tereke inde mwire ndikwaria ku ndikwenda kwari ndenda kwari maundu maingi ndigagira kamburi akaria no ni makwanya ndakwira atiriri jitagwo Apostle wa Muhehu subscribe YouTube yakwa andika wa Muhehu na video icio wona wamiona taikiria mundu uwi ginya cio muthoma nao kanitha ginya ucio wanyu mutaranagiria ginya ucio your friend ginya group ini iria mukoragwo ikia tondu no ndiri handu iracangithia na nie njiri ngwirio magongona makwa ndirihagia njira mundu njikira ngari maguta tonga indo ngimira receive ikure na mama maguta marauma indo garama ya igongona ni yakuti yakwa nino nie ngwirugamirira na ndura marutete na uria ndura marutete igongona mekera ndutete magongona ri koni gona kaundu haide nire ndingianikaga u njari open tondu andura ndutire magongona they know na nimo hinya wa magongona wero raya tugutigongona wi guku ndi guku na maundu maku magirire we Saudia tugutu magongona ndi guku we South Sudan weko we Europe we Italy weko tukuta magongona wi guku no goko gacire na wikare na uria aria mwena ku teige mena ku ongethia America ti andu aingi thini wa 20 ndegete andu ana kana makinya tada tudutire magongona ito murathime subscribe thie YouTube na Facebook na TikTok ni ukunyona na uhurire namba ya thimu yo nitukwaniria no ngora gwa Davis ndukarakare hura ndagika ingi tia kunyandikira message to ndigucokeria reke uhurire twaranirie thank you so much ngai wa muoyo agiro murathima mwene nyaga agiro muturia niguthi na mbere na kumuthomera na kumuthomithia na niguthi na mbere na kumutara heroberi ni twatiriri Edigeti itheria kumutara ogi nyamumethi de mogothathi na ndingi enoga ogi nyaiturine amen etagwo mutungatiri wa Muhehu ma ndendu na ma ona ungimikunikiria na irebe kana umenjire futi 500 na thi no ikeyumiria 0723 niyo namba ya mitambo ya nikio kiigaga ngai witu murathime muno na ngai witu amwikia maundu mega na tukirikia mutikariganirwo mitambo ya nikio kiigaga ni rugamirirwo ni kambuni ya Boma Epic Homes na ni endia a migunda mekuria na nyuki na migunda yao ni ya 50 by 100 na marakorire ciringi 195 deposit uraruta ciringi 60
mbeca icio ingĩ ũkarĩhaga o kahora na makoragwo harĩa wamĩta Shiam Court Shiam Court harĩa Sheikh Karume 3rd floor room number 303 na namba ya Boma Empik Homes ni 0720699701 ni mĩgũnda ĩ kũndũ kwega kana nĩ brot ci kũndũ kwega ni hakuhĩ na taoni ni ndagĩka 30 kwĩna maĩ na kwĩna thitima na Ngai witũ amũrathime mũno na mũkiririkane o ta mũtugo kana o ta kawaida nĩ tũkũririkanagio ũhoro wa Sunday tũthomagĩra harĩa kaka harĩa kĩro-inĩ kĩa namba 8 wakinya hau wona hema ya yellow na blue kũu nĩkuo kwa mũtungatĩri kana kwa apostle wa Mũhĩhu. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ aromeka maũndũ mega. Asanteni.